Alichukua katois mingi ya maji. Aikari aya arĩa matigĩtwo na kĩmako makĩoya matigari ma indo ciao na gwetha ũikaro kũngĩ, maugĩte nĩmaragerera mathĩna maingĩ kuona gwa kahinda ga thikũ 3 matikoretwo na ũteithio wa irio kana gwa gũkoma. Magĩikia makaya mao kũrĩ thirikari kũmarehera ũteithio na kũmathamia kũndũ matekũgũmĩrwo nĩ mũiyũro ũyũ. Serikali akuje saidia hii watu chakula. Kama mtu naenda na hakuna chakula, taenda kula nini kwa mali naenda? Tunahama kwa sababu sasa kama maji tuko katikati ya maji, ndani ya nyumba iko maji, nje iko maji, hakuna pili inafanya. Tukasema sasa tuende basi tutapo kama tupate pale ya kuishi. Komishona wa kaunti ya Baringo Henry Wafula orĩtie aikari arĩa maraikara matũũra-inĩ marĩa maragũmĩrwo nĩ mũiyũro gwĩthara na gwetha ũikaro, akĩĩrĩra aikari aya ũteithio wa thirikari. Serikali ningependa kuwaonya na nimewaeleza hata wale maafisa wangu ma DCC wale wako kule chini na kaunti yote, waeleze watu ambao wako kwa area ambazo zitaathirika na haya mafuriko, tafadhali wasonge, tusipate maafa yoyote katika kaunti yetu ya Baringo. Kama serikali tunahusiana na serikali pia ya kaunti kwa mambo ambayo tunaita disaster preparedness. So tuko tayari kama county disaster preparedness team. Thengia wa thirikari gũkorwo na mĩbango ya kũrigĩrĩria gũikũrũka gwa tĩri iharũrũka-inĩ, aikari aya maugĩte mĩbango ĩno ndĩkoretwo na ũguni o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.